kia ruriri. Ndidi waikirika ritu ria kere ria kumwamura magatheti rucini rwa umuthi ngatheti ya The Standard ndira kinya na titu akamenya niki nderefari wa guka na gukuri ngiciria ngane yakoma muno turaritie na maito uria turehagira ngatheti mungi waira na aranjira ni agukimenya kana ni connect niwe mwetagwo connect yo gietha ni tuteko tukimenyithia mwirori akoragithie na mbere tondu ingiuka tukirikitie kumuramura ri tuticoka tondu mathaa matigitagirira muthamaki mathaa maya tuhetwo ri tungikiwika ni twoka ri management kiwa ni twarugia ri tahota kinyamerio karamu na ti wega tuone wakinya hau tugithini magatheti ya Daily Nation ri ya andu makatathi namba 7 icigimanye na kamiti ya EACC igikihoya kuri mundu gwitu Wafula Chebukati ikimuria ni kurikana kamiti na EACC ri nkuri andu yarutite ni kuri list yarutite ya andu matanyihire 241 aya marogama iturwa ngurani riu ni uritie mundu gwitu Wafula atiriri andu aya ri mena maroro matafati nuko makirugama iturwa cia muingi kana kwihokero kina kia muingi na riu ri Wafula Chebukati ni ahoyetwo ni muretie imarugamie na riu kwa tuika atiriri andu aya 241 ri the committee ya EACC ni maikitie kabiru ikamathima ikamathuthuria nekona atiriri mena maroro na matafati nuko makirokero kina kia muingi no waira ri Wafula Chebukati na kamiti ya EACC ni rokirirwo thini wa kuri igoti-ini ria Milimani thini wa judgment tanyihire mathaa 7 ni mundu ugwitwo EACC undu muna mundu ugwitwo DPP igitongoragio ni mundu ugwitwo Haji ukumakirwa IEBC atiriri ni kurikana Wafula ni acokerie EACC akimenya atiriri kamiti ya IEBC ri ti ya kwirwo gutire organ kana gutire kamiti kana gutire mundu ugigira kamiti ya IEBC imwe atiriri mundu ugwitwo kama wagithinji ri murugamie ndakarugame riu Wafula ni macokerie kimera atiri guti mundu ni githiki ucio kamiti ya IEBC ri nefati ni kumenya mundu ria gukiria mundu ria kumuhe mundu ria ikuhe go ahead na mundu ria itakuhe numunyo ya IEBC ni rokira mundu gwitwo DPP na mundu gwitwo EACC makira Wafula atiriri we ni watuhingisha na makamura ati andu atokuhe 241 ri marugamie andakira mundu gwitwo Attorney General AG Kihara Kariuki nake ni tumete ndomeri yake na kana ni aritie ko kigimana na uhoro uyu kiuga atiriri impeachment ni kindu gitwo final waigwa mundu ni akoretwo akihagurwo ri ona hatifati gukorwo hena cira wothe akitwe muhano wa article 75 ya katiba itu ya bururi akiuga ati aiko mundu ni muhagure ri uhoro wake ufati gukorwo githire hau ona gutifati gukorwo kwina kindu gitwo appeal ona ukiona niguo kuragithie na mbere tondu kira muthuri gwitwo Sonko gavana wa gukona irifire wakihagurirwo agicoka riu guthie kwa kirugama thiini wa gitiro kia gavana kuria Mabathari ni gukiuga hihi watho wa AG ri kana gatiba kuringana na gatiba toria AG Kihara akiuga ri ndurakirumirwo na njira o yothe no kirora Jaji Majanja Justice Majanja akiuga egutigirira ati ni agithikiriria macira maya kuringana na uria akinotify to kana uria kiritwo rihongerero rwa IEBC na ni ukiona nginya ukina maritwa maigana ona makigwetetwo ha ukiona njamba yetagwo Fahim Toha mundu witwa Alibu no Korane Alfred Ketel Jimmy Angwenyi wathie kuria kuguo ndu witwa Nyandarua ri Mwangi Daniel Waithaka aramurikwo Evans Kidero ari gavana wa mbere wa county ya Nairobi no riu ndarakirugama kuria Homa Bay 043 ta independent candidate ni kugitwo kumurika kuria Mabathari Nyiri ndirona riri gwitwo Maina Esther Wanjiru na gomana kema kia The New Democrats kuria Murang'a ndira Mwangi Winifred Njeri arugomite na kema kia UDA arari DG mundu gwitwo Kang'ata Kiambu ri ni gathesha ana Nyokabi ari independent Kirinyaga ri ndona maramurika an Mubi wa iguru onake ni akigirirwo ratiri-ini no Onesmus Muthomi Njukire akene kuririkana
ne miari erega gututhura na ikimutwara handu hacike muno makiria no murikitwo he njamba itagwo Hassan Nur Hassan ya kuria Mandela no murikitwo mundu gwitwo Christopher Mung'are uria makuria Kisii na tigiti wa Jubilee onake ria murikitwo the New Democrats kuria Nyeri mundu gwitwo Thuo Mathenge ni akimurikwo ni kicio andu ni ingi muno makiria ndona riri kamite yisire ugatiriri yatogwe mundu gwitwo twali Mbarak handu magana meri ma 40 na moya othe tugite ri amwe maritagirwo mahitie ma ungumania uko makiuthira office yoru ondu muna kindu gigwitwo guthoga wonjoria kana economic crimes na marauga atiriri IEBC hari andu yari mwaka-ini wa 2017 ri nitwahete mundu gwitwa IEBC maritwa mandu matagukorwo makirugama andu aria turamacukira ucukana andu atura mena ucuke mwaka-ini wa 2017 na ingio IEBC kimahe head ikimetikiria kurugama na undu ucio ri aingi watahete IEBC ri aingi othe ici mena mahitia makungumia kina kia muingi mena mahitia mangi na mo mari igoti-ini na ikuga atiriri hari andu aria hari IEBC ri ria mahete andu 21,000 ma 33 makorwo magithuthurio na koguo EACC ikara ria muikia kabiru ri rona hari na beno yothe IEBC iratuhete ri andu 241 ri mena maroro ne matafatini uko makirugama ituro itiganite no mundu gutwa Fletcher Bukato tukwete ne auga atiriri ni moko makwa ni mohe tondu riri kuri andu marathie na mbere kuri macira mari igoti-ini andu marathie na mbere na gwitika thitango na kuwa andu acio ri tutino hoti wa kumatwira kana kumarugamia no akena hari ni andu 241 aria makirugamirio ni EACC magikorwo makigirio uko makirugama thiini wa ituro icio hari andu 21,863 aria maekurirwo magithurumwo ni EACC kuguo IEBC ri nibati gukorwo ikimurika na yone gicungi giki kia EACC kana nima ni koretwo gikihitukia andu aya na njira iri kiagirire tigana na icio karatathi gakana na gatano tuko tukimurika cigimene na Raila Odinga na mundu gwitwo William Ruto cigimene na kindu gwitwo Infotrack ni iraikurio itabania uthuthuria na iraikuo kiuga mundu gwitwo Raila Odinga ni aikoretwo gitongoretie na 42% na ati githurano kingi gikuto muthi agikorwo akiyukia kureta milioni 9.3 ndumiro ni mundu gwitwo Ruto na milioni 8.6 kuria agiko kiri na 38% no turaiko tukimurika na muthenya wa muthi tukimurikirwo haya ndo turaiko tukiona ati aya ni ta matatuite matua kana hii kura ici ni igako ikigayano kura iria ni milioni 4.4 na muthenya wa muthi turakimurikirwo battlegrounds kana kuria kura ici igako ikigayano na mundu gwitwo Ruto na Raila ntokugite ni county 11 yesikumurikitwo ni Infotrack hena West Pokot iri na kura 214 na magana iguru wathie kuria Trans Nzoia ri ni kura ni makiria ma kura 300 kuria Bungoma ni kura ngiri kana 644 wathie kuria Naikuru ri guko ni rahutia mita 1 kuria Naikuru Narok ni kura 397 kuria Kajiado ni kura 463 kuria Turkana ni kura 241 kuria Samburu ni kura 98 kuria Tana River ni kura 137 kuria Lamu 79 na kuria mwena wa Kwale ni kura 372 na riu ni ukiona andu aya mamukimurikitwo na ohori ni makoretwo magikiuga atiriri hari iguru handikitwo atiriri double edged sword ni ukiuga ati irarenga miena eri mwena wa mundu gwitwo Ruto na mundu gwitwo Raila Odinga na kaingĩ ni ukuona uria mwandiki wa ngathĩti ĩno akiambĩrĩria agakiuga atiriri ona despite gukorwo ati magĩkorwo magikiria hihi moko uthuthuria toyo no makorwo makihũthĩra uthuthuria ũyũ gukorwo makinyitanyitia kambĩini ciao na kumenya kuria mekwambika kambĩini na makiria ni kuona mundu gwitwo thaici mundu gwitwo Raila Odinga ri ni arakenerera maumirira ma tone maramũbĩga wathie kwĩruto ri ni arahũrana na muno makiria ni kuririkana Ndindi Nyoro mũmbunge wa kuria Kiharu akiuga atiriri matirete
agĩcokanĩrĩria na ũhoro ũyũ na akiuga atĩrĩrĩ o makoretwo magĩtabania hihi ũthuthuria ta ũyũ na akiuga kuma mwaka-inĩ wa 2018 nĩ gũkiuga rĩu nĩ ta mĩaka 4 makoretwo magĩtabania maũndũ maya na agakiuga atĩrĩrĩ maũndũ maya matiamahenirie tondũ ũkĩrora kũrĩa Juja rĩ matieteire gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa kũrĩa Juja mũthuri ũgwĩtwo Koimbũri athiĩ kũrĩa mwena wa Kiambu rĩ kũndũ gwĩtwo Kĩambaa rĩ nĩ kuo gũkorwo na mũndũ gwĩtwo Wanjikũ na nĩ gũkiuga atĩ nĩ makoretwo magĩtabanĩtie maũndũ maya na njĩra njega kũringana na mũthuri gwĩtwo Ndindi Nyoro mũndũ gwĩtwo gavana kana senator wa kũrĩa Murang'a ũrĩa ũrakĩenda gĩturwa kĩa gavana ihinda rĩrĩ na tigiti wa UDA mũndũ gwĩtwo Irũngũ Kang'ata nĩ akiugĩte nĩma tũkoretwo tũgĩtabania maũndũ maya nawe rĩ ndaretĩkĩrania na Infotrack akiuga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tongoretie Kenya tugatongoria kuria Rift Valley na tugatongoria kundu gwitwo Western ũndũ ũmwe na Nairobi akauga rĩrĩ kundu gwitwo Northern Belt nĩkuo turona ta 50-50 na kundu tũngĩgana kura rĩ nĩ kuria kundu gwitwo Lower Eastern akiuga nĩ kũu nĩ magakorwo makĩgayana kura no ũkĩrorithania ũhoro ũcio na kuria kwa kĩndũ gwitwo Infotrack rĩ wakora nĩ ta cirakĩrĩa na ũguo no athiĩ kwĩ mũndũ gwitwo Raila Odinga rĩ we ndarona hena thĩna wothe na hihi nĩ megũkorwo makĩhũthĩra hihi ũthuthuria gũkorwo makĩambĩka kambĩini harĩ macigo maya 11 marĩa tũgĩkorwo tũkĩgweta ũkĩmenya hihi nĩkĩ matekĩte nĩguo gũkorwo makiuga aikia a kura aya mirioni 4.4 ndĩrona gĩthurano kĩa mwaka ũyũ anga nĩ kĩrĩtũ mũno makĩria ũgĩthĩte rauga atĩrĩrĩ Kenya Kwanza na Azimio rĩ nĩ moete experts athomi na andũ ogĩ kumagia ma university matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ngwatanĩro cierĩ rĩ nĩcio ma experts kumagia ma university matiganĩte na arĩa mareka rĩrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũthuthuria wathiĩ kwa Azimio rĩ mena andũ arĩa mendete kumagia mathukuru ma mathomo ma igũrũ universities wathiĩ kwa Kenya Kwanza rĩ mena andũ arĩa moete mareka ũthuthuria o wiki nĩ mamera atĩrĩrĩ akorwo Nairobi rĩ mwanyitwo mbaru ũũ akorwo kwa Azimio rĩ akorwo nĩ Mount Kenya rĩ mũkinyĩte haha mũndũ gwĩtwo gavana wa kũrĩa kaunti ya Laikipia rauga atĩrĩrĩ maumĩrĩra maya mararutwo nĩ Infotrack rĩ matitiganĩte na maitũ na hanene mũno makĩria ũkĩririkana Infotrack raugire atĩrĩrĩ gĩthurano kĩgwetwo mũthĩ ũyũ rĩ mũndũ gwĩtwo Raila Odinga tũngĩtongoria na kura mirioni 9.3 nake mũndũ gwĩtwo William Ruto rĩ tũngĩkĩmuma thutha na kura mirioni 8.4 nĩguo tũmũrĩke karatathi ga gatandatũ ndakena cimũrĩkĩtwo ciarĩrĩ debate ya gĩturwa gĩa president nĩ andũ nĩ makoretwo magĩikia hihi makaya mao magĩkiuga ta mũndũ gwĩtwo William Ruto rĩ ũretwo kiuga na debate ĩyo niĩ ndigamĩthie tondũ andũ a media rĩ nĩ maratwarithia ndereti na njĩra ĩtakĩrĩ njega no ndakĩgwetire nĩ ũũ tondũ ta gũkũ gwitũ rĩ gũciye tũkorwo tũkĩrĩ fair mũno makĩria na nĩ ũkĩona ũrĩa ũkĩrũgamĩrĩire Usawa Agenda executive director mũndũ gwĩtwo Emmanuel Munyasa ũrĩa ũkĩrũgamĩrĩire Kenya Editors Guild mũndũ gwĩtwo Churchill Otieno na ũrĩa ũkĩrũgamĩrĩire atongoria a nyũmba cia mohoro itiganĩte chairman Stephen Gitagama marakũrio makĩmera atĩrĩrĩ ithuĩ tũkũrora maũndũ maya na tũkũmagĩre kĩgabirũ gũtigĩrĩra atĩ debate ĩno ya president yakorwo ĩkĩingĩrio ungumania na njĩra yothe na yakorwo ĩrĩ ya waragania o mũndũ athikĩrĩrio nĩ Wanjikũ karatathi namba 8 rĩ nĩ kanja bene gwĩtwo Dennis Mbae Kenyatta mũndũ gwĩtwo Mbuyu kumagia kũrĩa Embu nĩ arakĩũragirwo na kwatuĩka atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ kwatuĩka nĩ harĩ ikundi atũngagĩte kĩa wĩki naĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Embu na kũringana na borithi nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ngari yake ĩrarũkĩirwo rithathi kiundu ũyo rithathi itanyiheire 20 akĩinũka gwatuĩka akĩinũka rĩ nĩrĩo ngari ĩtarĩ na number plate ĩramũblokire kuma gĩkũingĩra gwake mũciĩ na ũndũ ũcio tio arahũrirwo rithathi 20 kiundu ũtho na aragĩkua tukĩmũrĩka ndereti ĩngĩ thiĩ karatathi ka namba 10 nĩ ici cia mĩrerere ya twana nĩ twatuĩkire tũnengeragwo thimũ na ti ũru no ningĩ rĩ nĩ tũnengerwo he thimũ njamba itũ ya digital ĩgwĩtwo mũthuri ti Joel rĩ nĩ anyonagia tũthimũ tũrĩa twa ciana ona kaba ĩkoragwo ya ciana na thimũ ĩyo rĩ he maũndũ he site ũtaingĩingĩra ona korwo nĩ YouTube rĩ nĩ mwana nĩ ekũingĩra YouTube no yakorwo ĩkĩrĩ protected angĩkorwo kĩndũ ti kĩandĩke atĩ gĩkĩ gĩabatiĩ gũkorwo nĩ kĩa mwana ũcio ndagekorwo agĩkorwo akĩrorera video ta icio
macio we kuingira haria erorere tutuni erorere tuindo twa guthoma na maundu ta macio agicokia thake game iria cikire thiini wa thimu iyo no maundu maya mangi magukorwo akihuthira thimu kagukorwo akiingira thiini wa online traps ici ni ukiwenda gukorwo akiingira koguo akorwo we muciari ni wega gukorwo ukihe mwana waku thimu no we akorwo ukimumurika na njira iria ikiagirie muno makiria tondu ciana ni igithiaga kuria na ringi na kaingi ri wakora thiini wa hihi kiria megukorwo makiingira kana site itiganite iria megukorwo makiingira ri ugakora ni site cia gukorwo cikimate na njira nene muno makiria na to ciana nini ona mbeu njithi ri na ngwiciria mario kategori-ini ino no riu mundu agituika mbeu njithi agiko akirererwo na muthingi mwega ri ona agikura to kwa kiri sawa agienda ri ari njamba iregete kuya ngari ya CDF na njamba ni mathina maingi muno riu ri igwitwo mundu gwitwo Barasa riu mundu uyu ri ni kumenyeta captain na captain ni twitari itheru uheagwo ni ngerwa kuragwo kwa biraru riu mundu gwitwo Barasa ri ni athite igoti-ini akiwa igoti rirugamie riri andu magwitwo EACC kumuthuria kana mundu ni captain wa ma kana captain wa maheni no ri igoti kwerera mundu gwitwo Jaji Maina kerekerete ruo raugire atiriri reke EACC rute wira wayo athuthurio na kwatuika atiriri njamba ino ri EACC rori arakigiria niki aikwari captain ri atibata wake guthii igoti-ini igoti ko ri block EACC mundu uyu kwatuika atiriri agogari captain no atungatire thiini wa biraru kumagia mwaka wa 2007 mwaka-ini wa 2009 wakiriga atiriri kakirugire ngero na ndagika na miaka minini ate ratuthie 12 ni cigomani na campaign iria ciragithie na mbere gutabanio ciranirwo muno gukura kwira guku ri andu marakirwo ruta kuria Raila Odinga ni aragicerete kuria mwena wa Western aragikorwo kimerira iturwa ithatu cia minister na anini ya minister ekumahe andu 7 ni gukiona haria ri na mbica ya mundu gwitwo Raila Odinga hena 5 CAS thini wa Western thirikari ya Raila Odinga ri yo ni amerie riri iturwa icio cia 7 cia principal secretary minister atatu hena ya metagwo CAS atano ambassadorial positions 12 na parastatal board chairpersons 10 hari gwiciria ni megukoma nega ngetweterera tuone kona ko kiyukia giturwa gikiri nyokiona makirugamite haria na njamba itekuriga Mukisa Kitui wone kumuririkana we niendaga giturwa gia president agicoka gitiganiria mito yake anyitanira na mundu gwitwo Raila Odinga na ukirikitie ukirirwo giturwa giki hatari nganja ni mundu gwitwo governor kuria Kakamega muthuri ogwitwo Wycliffe Oparanya na ule wake ona marendere marenda Oparanya hiro treasury mundu gwitwo marendere akerirwo atiriri ne gucokio speaker kwa senate ndo icingire Eugene Wamalwa niwe wahana ta gutindikirwo kia defense ya hota gucokeria kia defense auto ikio kia defense kwa mundu gwitwo Ruto ri ndakiririe mundu afadi giturwa gia chief cabinet secretary na 30% ya thirikari muthuri wa shenzi sana arera mundu afadi atiriri urakorwo kieria horo wa Raila uru no we uria wa na githukuma na kana uria ona ikorwo ukiria nake kia kuria mundu gwitwo kuria Kenya Kwanza ri muthuri gwitwo Rigathi Gachagua ri nake ni aragitabanetie campaign ciake arakirire kuria Kirinyaga arahutia kuria Meru na ni ndakiuria kimerira atiriri haha basi ndaigua Raila Odinga mamerira ri nake muno ungira kiugiria atiriri amabasada maria tukumuhe ni hihi ni aria mariko magita kana thini wa bũrũri maria twendagia mirari ambassador korwo ni arakimenya horo wa mira na njira njega karathi namba 14 ni kumenya kuri horo rigite urathi na mbere kana rigite kuringa ciongo cia mohoro kaituka gwitwo Cynthia na njira kame ka 20 kanitiro ke hinya kwa gituka nure wakahete wira matuku tu matandatu thake kwambia wira na niko mwana wa Embakasi ni family ri nirakenda kihoto kia mwana uyu gikionekane tondu kwirwo atiriri mumwandikire no kwatuka no wanyite kana aka kehia
nä ndeto ciake hamwe no makiria tumurike gatuni ka muthenya wa muthi gatuni ka muthenya wa muthi ri na ngwetha rugano rau ndiukarukire na guku thutha tukurora bunge gukorwo hingitwo muthi wa ira akiona 12th parliament closed for fumigation fumigation ni no ri akuwi ndionire hakuwi cunjĩ kĩa 60 kana 70 ri maticoka riu no fumigation ragĩfumigĩtwo na makĩhingire na riu ri ona makĩhingaga ri bills 22 ri nicio cirĩ nja wa bunge kana nicio cirĩ metha-inĩ bunge-inĩ ya Senate tukĩona kana Senate nĩ gũcihĩtũkia gatathi ka mũthia ri cigũmanye na mũndũ ũgwĩtwo Kereri nĩ aragĩthikirwo kũrĩa mũno wa Laikipia na mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i no ũragĩtongoretie rĩrĩ obithaa athiriga ngathĩ igũrũ thirikari-inĩ nĩguo tumũrike cia njamba itũ ĩgwĩtwo Ferdinand Omanyala ĩrakorirwo ĩkĩhota mũthenya wa ira nĩ ũkĩona arakĩrĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Mauritius kĩharo-inĩ gĩgwĩtwo Cote d'Ivoire National Sports Complex arakorwo akĩendekithia maumĩrĩra mega mũno makĩria arakĩrĩkirie ihenya rĩrĩ na sekendi 9.93 no nĩ kũragĩtuĩka atĩ nĩ arakorwo agĩbunja rekondi ya mũndũ ũgwĩtwo Frankie Fredericks no na gũtuĩka ũguo rĩ kana makiuga plus 3.5 ici nĩ iria aragĩteithĩrĩrio nĩ rũhuho ngwĩciria ndetha mũndũ wa rĩrĩ ihenya tũmwĩte kũrĩa kwa ndũrũmeni haro-inĩ tũteithĩrie haha gũteithĩrĩrio nĩ rũhuho rĩ no njamba ĩno ya mĩaka 26 rĩ nĩ ĩratũmĩkire proud congratulations kũrĩ njamba ĩno ĩgwĩtwo Ferdinand Omanyala na kũragĩthiĩ kũrĩa ona mbĩtĩka cigũkorwo cigĩthiĩ na mbere kũrĩa Kitale rĩ golf ĩrĩa ĩgĩtongorio nĩ Safaricom kĩrĩ 10th leg nĩragĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩ ona mbĩtĩka ciragĩthiĩ na mbere cia ma university ma Africa gũkorwo magĩcemania na no tũragĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩandĩkithia maumĩrĩra mega mũno makĩria na mũthĩ wa ira tũragĩkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa final cia gabira KU ĩkĩandĩkithia maumĩrĩra mega mũno makĩria thutha wa kũhũra university ya Makerere na nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ maũndũ mekũrĩkĩrĩra na njĩra ĩkĩhana atĩa no ũkĩona mbica ya mũndũ ũgwĩtwo Gwanza nĩ Nyarari agĩkorirwo ĩkĩhota ihenya rĩa kilomita 10,000 kana mita 10,000 nĩ ngatho twambe tũikĩrio hanini rĩu rĩ wambe wamũkĩre ngeithi kumagia kũrĩ mũndũ anjĩtagwo Angel ngũgeithie mũno makĩria ũcio ũngĩ nyambe ndũmĩrĩri ya pole kũrĩ rĩrĩ kũrĩ mũrata wakwa mũndũ ũgwĩtwo Pacĩ mheshimiwa Pacĩ nyina rĩ kana mamu wao rĩ anjĩrire njĩre andũ memenyerere mũno makĩria kũrĩ mũrimũ wa COVID-19 nĩ tũkũmwendereria kũhona kwa naihenya agĩkomete thibitarĩ-inĩ mahinda maya koguo nĩ anjĩrire njĩre andũ atĩrĩrĩ maikare makĩmenyagĩrĩra na meharĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ kũ mask up nĩ kũigua wega na Ngai nĩ ekũmũgitĩra nĩ ekũhona na nĩ pole sana kũrĩ mheshimiwa na wamũkĩre ngeithi kũrĩ maitũ maitũ aranjĩria ngũgeithie twarĩtie nake mũthenya wa ira Kamau harĩa ũkĩrĩ na ũkĩgeithĩke na nyũmba yothe ya gĩthĩnji harĩa arũ msalimike sana nĩ ngatho gathamũ tũkĩrĩ ũcio kũgũcokereria rĩ tũcokeria na mheshimiwa Njoroge Muchiri kumagia gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ DG wa mũndũ ũgwĩtwo Sakaja tigiti no kĩama kĩa UDA andũ wathiĩ mitambo yakwa no Wambugu wa Gacuke njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji.